Maabitha a borithi matarĩ na kĩndũ gĩa kũmatambũrithia gũkorwo magĩtabania ngero mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Mũcirithania Mwamuye nĩathanĩte maabitha othe arĩa matũmwo mĩrũrũngano-inĩ magathiaga mehumbĩte nguo ciao cia wĩra na matehumbĩrĩte ũthiũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ nĩmatamanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri akĩheana mwerekera wa ũrĩa mendekithia macio mekwarĩrwo nĩ mũingĩ kũheo mweke wa kũruta mawoni mao ngũrani na gatiba. Speaker wa mbunge Moses Wetangula nĩorĩtie ambunge mathome mendekithia macio na kinyi nĩguo mahote gũtarĩria mũingĩ. Mũriũki wa Mũcoki nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũringana na watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 221, mendekithia mothe ma mahũthĩro ma mbeca magĩrĩire gũtemanio bunge. Bunge ĩkuruhanie mũingĩ na njĩra ya kũngania mawoni igũrũ rĩa mendekithia macio, na ambunge macoke maikie kura ya mũthia ya kũhĩtũkia kana kũgũithia mendekithia macio. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa wanjĩtie bunge-inĩ ya bũrũri. Mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca ma mwaka ũyũ magĩtemanio mbere ya bunge, thutha wamo kũhĩtũkio nĩ ndundu ya mamĩnĩsta. Nĩ gũkoretwo na mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca ma mathara ma mwaka ũyũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ambunge makĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhenio. We want to urge Kenyans from the floor of this house that the real finance bill is with us now. There should be no misinformation, disinformation, misrepresentation, and misinformation of the public, Mr. Speaker. The finance bill should be interpreted in accordance with what is written in the finance bill. And please, we have only one finance bill in the house. If you want to import your own things into the finance bill, that please don't mislead Kenyans. Mendekithia ma kĩgĩna ma mwaka mũhĩtũku nĩ marehirie ũrugarĩ, mũingĩ ũkĩrakara nĩ kuongererwo magoti na gũkĩgĩa na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z. Mĩrũrũngano ĩyo yakĩrĩirie nginya president akĩaga gwĩkĩra kĩro nĩ mendekithia marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge. Ũguo thirikari ĩkĩgĩa na ihoro rĩa ũngania wa magoti rĩa ciringi bilioni 344. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhorohia ngoro cia mũingĩ, rita rĩrĩ thirikari ndĩkuongerera mũingĩ magoti. Igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 rĩa ũtungata wa nenda-inĩ nĩ rĩteanĩirio. Indo cia ũthondeki wa ndege nacio nĩ ciehereirio igoti ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki rũhonge rwa ũkui wa ndege. Thirikari yugĩte nĩ ĩkũnyihia ũitangi wa mbeca na gũthinga mĩanya ya ũngania wa magoti. Finally, I encourage members to actively acquaint themselves with the contents of the estimates and to participate in the exercise and ensure that their views and those of their electorate are taken into account during the consideration of the national budget. Speaker wa bunge nĩ athiĩte na mbere na kũũria ambunge marĩrĩrie mendekithia macio cikaro-inĩ cia bunge handũ ha gũtwara mawoni kana marakara mao kũrĩ mũingĩ, na bunge nĩkuo mawatho matungagĩrwo na gũcenjio. Helpless villagers in funerals and public places out there will not help you debate and pass appropriate budgeting processes in this house. So avoid the temptation to stand before helpless nursery kids and tell them that you are opposing a bill that you are supposed to debate in this house. Mendekithia mawatho wa kĩgĩna nĩmo mahũthĩkaga harĩ ũharĩria wa bajeti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtamanio bunge nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ĩgĩkinya ciringi trilioni 4.2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ mwena wa Gatũndũ nĩ atĩ mũnini wa cibũ wa sublocation ya Kamunyũ Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake nĩ borithi nĩ ũndũ wa kwĩkwĩrwo kũnyita anake anini kĩa hinya nĩ erutĩte muoyo. Agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ, komanda wa borithi Gatũndũ ya mũhuro Jane Makena augĩte mũrũ wa nyina na mwĩkũĩro nĩwe ũhũrire riboti borithi-inĩ ya Gatũndũ mathaa-inĩ ma thaa 7:30, akiuga maabitha a DCI nĩ megwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ gwake rũcinĩ amu signal ya thimũ ĩkuonanagia nĩ kwarĩ no matinamuona. Makena akĩũria mũingĩ kũhũraga riboti oro na ihenya handũ ha kũhithĩrĩra rĩrĩa maũndũ ta macio maratabanio. Ceceni ya Inooro TV Waiwaira nĩ ĩramũrĩkĩte kĩrĩro kĩa anake arĩa mahamitwo. Bibi ya mshukiwa alikuwa ameenda clinic kupeleka mtoto hospitali. So aliporudi akapata nyumba ya mabati imefungwa. Hivi aligundua wakati akitafuta kuni karibu na hiyo nyumba, so akakuwa na ile maswali, nani amefunga hii nyumba? So ikabidi aende aite ndugu yake, ndugu ya mshukiwa, akamueleza hii nyumba ya mabati imefungwa na hakuwa ameiacha ikiwa imefungwa. Kwa hivyo brother yake mshukiwa sasa akakuja akavunja ile nyumba, ndipo wakapata yule mshukiwa amejinyonga. Amejinyonga kwa kutumia leso, leso ambayo imefungiwa kwa roof, na miguu ilikuwa ijakanyanga chini, imening'inia. Inamaanisha kesi imeisha, na ni kitu ya kustaajabisha sana, sababu wale survivors ama wale victims hawajaweza kupata haki yao. Tungetaka tu kueleza community that wao on the lookout just in case any other person akona tabia kama hizi, wajitokeze, wakuje kwa polisi waeleze. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ matũra mamwe mwena wa Naikuru na mũno Naikuru ya irathĩro ya Eburu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magũmĩirwo nĩ matuĩka thutha wa mbura nene kura. Rĩu mũingĩ nĩ ũkanĩtio gũikara kana gũcera kũgerera barabara-inĩ ya London gũthiĩ Kabarak mwena wa Nakuru West thutha wa mwatũka mũnene kuonekana barabara-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩoyo ya andũ aingĩ hatĩka-inĩ. Mũnini wa komishona kaunti-inĩ ya Naikuru agĩkĩrĩte mũkana na kwĩra aikari memenyerere na metheme kũndũ kũrĩa kũronekana ta kũngĩgĩa na mĩatũka. Tumechukua hatua ya kwamba tumeweza kuwaita watu wa Kenha na Kura ili waje wajaribu kuifunika, na kwa sasa tunaona shimo lenyewe limefunikika, na tutajaribu kuangalia vile maji itaweza kuteremka kwa hapa kwa njia nzuri. Nahitaji kama mainjinia ambao wale wanashughulikia na hiyo laini wangeangalia ni wapi barabara inajengwa na jinsi ya kujenga haya manyumba yasije yakasinki yalete hadhara yalete problems. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto augĩte thirikari ndĩkuoya ngombo cia kũhũra njeki tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta mĩako na iria irakorwo igĩtwarithio na mbere. Arĩtie ũũ igongona-inĩ rĩa kwamũra mũrũgamĩrĩri mwerũ wa University ya Cooperative ũrĩa kũrĩa mwena wa Karen, Ndagĩtarĩ William Chitunga. Waithira wa Ndwati nĩwe wĩna ũhoro makĩria. President William Ruto augĩte bũrũri ndũkũhũthĩra ngombo gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere, agĩtĩtĩrithia atĩ ihinda nĩ ikinyu tabarĩra cia mũciĩ itwarithio na mbere kũhĩtũkĩra ũiguano wa thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe, kwa mũhiano waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Naikuru. Kĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo thutha wa icera rĩa president ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa China, kũrĩa bũrũri ũrekeranĩire ngirimiti ya mũigana wa birioni 107 kuma kũrĩ kambuni 7 cia kũhũra njeki ũrĩmi, ũthondeki wa indo itiganĩte, ũgendi na tabarĩra cia ũkui, akiuga andũ meciririe athiĩ kũrikia bũrũri-inĩ mũtondo-inĩ wa mathirĩ ũrĩa gũkinyĩra rĩu ũrũgamĩire tiririoni 11. When I was in China with this good friend, many people thought, oh, William Ruto has gone to negotiate for more loans. The road we have, you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru, is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership, investment. That is what is going to build that road. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atĩtĩrithĩtie bata wa kũigithia thothaitĩ-inĩ na kuongerera ikĩro cia indo iria tũrĩ nacio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga twĩna ũtonga mũiganu, tũtibatiĩ kũiga mwĩhoko witũ mabũrũri-inĩ ma na nja. Africa is the richest continent on the planet Earth. Yet the paradox is that the richest continent is also the poorest in terms of living conditions of its people. We don't have to be permanently poor. And we don't need to have to be going around to be begging. We can be able to do what is called value addition to what we produce in our country here. Bernard William Chitunga atuĩkĩte mũrũgamĩrĩri wa university ũrĩa mwĩthĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ arĩ na mĩaka 36. Office of the Chancellor in a university is the apex of leadership in that institution, requiring that holders of that position are not only of high integrity, but also those with an enviable and impeccable track record of management. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thank you so much. Nĩ ngatho Waithĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ na aikari a taũni ya Mairũ inya mwena wa Ndaragwa nĩ marũrũnganĩte magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri. Arũrũngani aya mekinyĩtie nginyagia ceceni ya borithi ya Mairũ inya kũrĩa mathonjeire maabitha a ũgitĩri makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao amu matirakoma nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Mairũ inya kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Marũgamĩtie mĩhang'o yao ya oro mũthenya gũtetia maabitha a ũgitĩri arĩa maugĩte nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũratũma makanyamario nĩ tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩtabania ngero cia ũici wa matuka na mĩciĩ na gwĩthara na indo ciao. Ani ndi ũmwe mũiye roti yakwa na haha ũguo nĩrakorirwo mĩrango yothe na matirisha, ngari yakwa nĩrĩte kũiywo betri maita merĩ igatuo na igathiĩ mũciĩ gwakwa gũkĩtwo maita matatũ na ira kĩroko ndakorire kuburi ĩmwe ĩrĩ ndue ĩrĩ thĩ, koguo no kũrokwo na ndigate marakenda. Mũici anyitwo atwarwo borithi agatwarwo igoti-inĩ, reke arekagĩrio nĩ jaji na kũu tondũ nĩ aruta baĩni kana nĩ aruta bũndi ainũka cirore kĩ ũrĩ igoti-inĩ, no tũtikaigue mũici athiaga borithi akarekererio. Twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kwĩna thĩna itũra ritũ rĩa Mairũ inya, na to Mairũ inya na nginya rĩcaũ bondo, na twĩ haha borithi tondũ tuoka twĩna thayũ, tondũ nĩ twagĩte ũgitĩri ũrĩa wĩkĩte atĩa gũkũ itũra rĩrĩ ritũ. Mbũri ciraiywo cigathĩnjwo o kũu mũciĩ andũ magathiĩ na tũtirĩ tũrona mũndũ mũnyite. Arũrũngani aya mahithũkĩire ceceni ya borithi ya Mairũ inya kũrĩa mathonjeire maabitha a ũgitĩri arĩa matauma na wĩki ũngĩ oro tiga kwĩrorera mũingĩ ũyũ ũkĩenda mahamũrithio. OCS wa ceceni ĩno Mũnio wa Njoroge auma na ihinda iritũ akĩgeria kwarĩria arũrũngani aya arĩa macokire mamũtigania makiuga ndũmĩrĩri yao nĩ yakinya mũciĩ. Ũndũ ũthire na ũthire biũ na nĩtũkũruta na thigari mamwe kũruta wĩra wao, ithuĩ tũkũruta wĩra ũcio na moko maitũ na hinya witũ na ũgitũ harĩa wakinya. Kũrĩ na andũ marariboti gũkũ, mariboti atĩ nĩ maiyĩtwo makerwo matware evidence, na thaa ici kwĩ mũtumia woka uga waru ciake nĩ cirenjirwo mũgũnda, atũmwo kwa obari athiĩ akagĩra evidence atĩ akahũre mbica acokie na ndanaheo mũthigari ona ũmwe. Sisi tunasema kama hautachukua hatua, kama wahalifu hawatafungiwa na wapelekwe kotini, bas sisi tumesema hatutaki, imetosha, imetosha. Iya sana vile mmekuja hapa na vile mnasema ati nitaenda, mimi niko tayari kuenda kama hamnitaki. Asante. Mnasema wizi imeongezeka huku. Mimi nimesimama hapa and proud and boldly kuambia namna gani nyinyi kati yenu ndio mna contribute hata hiyo wizi iendelee. Nashika mtu napeleka kotini, unaenda unalipwa huko na nawidhi, niko na evidence hapa. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Mairũ inya gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti yo kuma kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on Viusasa.com. Munini kana munene no wake muciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Tũhũrĩre thimũ 0711 087 kana ũcerere www.kcbgroup.com/mortgages ũmenye makĩria. KCB, for people for better. Tũrakũnyita ũgeni Mangu Gardens kũrĩa twĩna broti cia eighth na quarter acre ciĩ kũndũ kũhoreru na kũrakũra na ihenya mwena wa Thika Road exit 16. Mangu Gardens ĩratũma ũkenere mwago wa kwĩigua wĩ nja wa taũni ũtekwaga motungata na mwago wa taũni. Twĩna mĩcoro ngũrani ya nyũmba cia kĩrĩu, wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda kwĩyakĩra. Mangu Gardens kwĩna barabara njega, thitima na maĩ, rũgiri rwa ihiga, cukuru wa ciana nini na kĩharo kĩa mĩthako. Ũguo nĩ kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ. Wĩgũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa Mangu Gardens ũmũthĩ kwambĩrĩria 2.75 million, wambĩrĩrie rũgendo rwa kwĩgĩra mũciĩ mwega. Tũcerere ũmũthĩ ũcagũre broti yaku. Hũra thimũ 0793 888 833. Mashabiki a mathako, nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako, nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Hihi nĩ ũramenya ũrekua na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Anupama arĩ mũtumia waku tene, no ti thaa ici. Koguo ona angĩruta wĩra na AK kana atuĩke partner, no ũndũ ũcio ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkũgia. Ndĩrenda kũigua ũndũ. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ athanĩte macibũ othe arĩa maraigua ta mĩtũrĩre yao ĩ hatĩka-inĩ kuma kaunti 5 nĩcio Meru, Isiolo, Marsabit, Laikipia na Samburu maheo mĩcinga. Maya mokĩte thutha wa macibũ kuga nĩ maraigua na nĩ moĩ arĩa matabanagia ũici wa mahiũ, no kumana na guoya wa kũhithũkĩrwo makaga gũkorwo makĩmaikia ngono. Murkomen arĩtie maya arĩ kaunti-inĩ ya Isiolo. Mimi nakubaliana na machiefs kwamba every chief mwenye ako hapa na anasikia maisha yake iko hatari, tuko tayari kukuregister ukue NPR na upewe bunduki ya serikali ndio ujilinde wewe mwenyewe. Pia na hiyo sio ati itafanyika siku nyingine. Mkiondoka kutoka hapa, ambia habari zako kwa OCBD na DCC. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũbango wa kũhe arutwo a cukuru cia secondary a kũroka na kũinũka irio cia ranji o mũthenya marĩ cukuru-inĩ nĩ ũrugũrĩtio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Arutwo 3,100 a cukuru icio cia kũroka na kũinũka mekũgunĩka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kũrĩa arutwo 13,750 makoretwo marĩ mũbango-inĩ ũyũ hau kabere. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũbango ũyũ wa kũhe arutwo a cukuru cia sekondari 10 cia mbere iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kũrĩa arutwo a kũroka na kũinũka mathomagĩra ũrugũrĩtio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũtarĩ na gĩa kũrĩa agĩthoma cukuru. Aciari makĩũiyũkia na njĩra nene kuona nĩ maũrĩtwo mũrigo wa thogora wa igũrũ wa irio, kuona rĩu mũrutwo arĩbataraga kũrĩha o ciringi 30 mũthenya. Okay, marori ma cukuru nĩ mega mũno tondũ twanyihĩirio ngo ta fees, twaruta mbeca nyinyi mũno, no kona nĩ wega mũciari wothe nĩ kũhota kũruta mbeca icio ciothe icio iratwanyihĩirio. Arutani na arũgamĩrĩri a cukuru ici makĩgĩa na mwĩhoko wa arutwo kuongerereka cukuru-inĩ ici, ũguo makoria thirikari ĩkĩgaya kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ĩgataranĩria arutwo arĩa matanyĩtwo kuongerereka. Mũbango ũyũ wa kũhe ciana bursary na gwacoka gwatuĩka nĩ marĩrĩaga thukuru through tap to eat program, na gwatuĩka marĩrĩhaga ciringi 1,000 thukuru ciũkĩre ciana nyingĩ cikorwo i thukuru, na mathukuru maya ma day ma improve na magĩe na moimĩrĩra mega ma gĩthomo. Kũringana na mũmbunge wa Limuru John Kĩrago, ona metereire thirikari na mbunge ya bũrũri gũtunga watho wa kũhotithia mũbango ũyũ gũtũra, arũgamĩrĩri a cukuru ici hamwe na bodi nĩ mahetwo rũtha rwa kũgacĩrithia mũbango ũyũ wona marũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ ikundi iria iraũnyita mbaru. Ona kũngĩgĩa programu ĩyo kecoke yũke gũkũ thĩ nĩguo ĩmanĩnjĩrwo nĩ andũ a matũra, tondũ ĩngĩtuĩka ĩkũmanĩnjĩrwo kuma kũrĩa rũgongo ĩyo nĩ ĩgũtũgia na ĩnyitĩrĩirwo mũno nĩ andũ ene na nĩguo ndĩkanagwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ seneta wa kerĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ Ephraim Maina nĩ ũrĩtie thirikari gwĩkĩrĩra na kinyi mbara ya ungumania bũrũri-inĩ, agĩcakaya kũra gwa kĩgĩna kĩnene kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩbataire gũtuga mũingĩ wakĩo. Maya magĩthiĩ na mbere, Maina ũrĩa ũtũgĩrĩtie kanitha wa Gatoreki nĩ mũrũgamo waguo mũrũmu wĩgiĩ ungumania, na ũrĩtie atongoria a makanitha bũrũri-inĩ kũiyũkia mũrũgamo ta wa kanitha ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ndamathi ĩno nĩ yang'ethanĩrwo nayo kaimana. Kamau wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kũhurũkio kwa mũrũ wa ithe Erastus Waigwa itũũra-inĩ rĩa Ragati gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra nĩkuo seneta wa kerĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ Ephraim Maina aikĩirie rĩtana rĩrĩ thutha wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gũkorwo gĩkiungumio na njĩra nene. President Uhuru atwĩrire atĩ kũiyagwo bilioni 2 o mũthenya, nake mũndũ wĩtwo John Mbadi minister wa Treasury araugire kũiyagwo bilioni 3 o mũthenya. Icio nĩ mbeca ta tiririoni 1, ciringi tiririoni 1 thĩinĩ wa mwaka. Mbeca icio no iheane gĩthomo tũhũ, iheane ũgima wa mwĩrĩ tũhũ, na gũtigare mbeca igũrũ iria ingĩhũthĩrwo gũkũria ta ngirigaca. Agĩtũgĩria itemi rĩrĩa kanitha wa Gathoreki ũkoretwo ũkĩnyita gũthing'ĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na ngukumio honge-inĩ ciayo, Maina arauga ihinda nĩ ikinyu a Kenya mambĩrĩrie kuona wĩrutanĩria wa thirikari mbara-inĩ ĩno. Andũ arĩa othe mehokeirwo kũhũrana na ungumania nĩ macokanĩrĩre na mauge no mũhaka mwaka ũyũ ũtanathira kuma rĩu kuonekane andũ maigana ũna, andũ ta atano, atatũ atano, mũndũ ũiyĩte mbia nyingĩ, ti mũndũ atĩ mũndũ nĩ mwanake nĩ araguthire ciringi 20 handũ. Ino ndĩrenda kuga andũ acio maiyaga bilioni icio 2 makorwo maikĩtio kamĩtĩ. Mĩrũgamo mĩrũmu ya kanitha wa Gathoreki rĩrĩa gwakinya nĩ kũrũnga thirikari, akĩenda makanitha marĩa mangĩ bũrũri-inĩ kũmĩhĩmbĩria na gũtuĩka mũgambo wa mũingĩ. Matige kũhunjia moe ũrĩa Jesu arutanire, na wa mbere ndingĩenda kuga makorwo me mbere ya kũgeria kũmina maũndũ marĩa maingĩ moru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma Ragati, Mathira, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ. Njĩtĩkĩre twambe tũingĩre thoko-inĩ citũ tũmenye ũrĩa thogora wa indo ũregariũra. Nĩ ndakũnyita ũgeni na rĩu tũhungure thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra, tũkĩmũrĩka mathogora ma indo citiganĩte thoko-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na thoko ya Nairobi. Thoko-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ mbembe nyũmũ mũkebe wa kiro 2 ũrendio ciringi 140, ndengũ kiro 2 nĩ ciringi 300, mboco kiro 1 mũthemba wa mbuci nĩ 170, nayo ya irimũ kiro 1 ĩkendio ciringi 150, mũcere wa picũri kiro 1 nĩ ciringi 170, kiro 1 ya mũcere wa cindano ĩkendio ciringi 150, naguo wa basimati kiro 1 ũkendio ciringi 140. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nyanya nene 4 cirendio ciringi 50, nyanya nini 3 cikendio ciringi 25, minji kiro 1 nĩ ciringi 200, nayo minji nuthu kiro ĩkendio ciringi 100. Mũtu wa bagiti matuka-inĩ kiro 2 ũrendio ciringi 170, naguo mũtu wa gũthimwo kiro 2 ũkendio ciringi 150. Kiro 1 ya maembe ĩrendio ciringi 200, irenge rĩmwe rĩkendio ciringi 40, ndũma kiro 1 nĩ ciringi 130, nako gakũnia ga kiro 50 gakendio ciringi 6500. Nĩ mũthia wa riboti cia mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya COMESA nĩ wandĩkithĩtio kũgacĩra na njĩra nene, kũrĩa kwandĩkithĩtio gũkũra kumagia ciringi birioni 1.65 nginyagia birioni 2.2. Kũgacĩrithia gũkũ kwa wonjoria kwandĩkithĩtio gatagatĩ ka mwaka wa 2020 nginyagia mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Thirikari rĩu ĩgĩcũthĩrĩria kũmũrĩka njĩra ya kũnina mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio thĩinĩ wa wonjoria ũyũ. Ann Ngige wa Nyamu niwe wina riboti ĩno. Wonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya COMESA ĩrĩa kaingĩ ĩcũthagĩrĩria wendia wa indo iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ thoko-inĩ ya mabũrũri maya ma ngwatanĩro ĩno, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya wonjoria Regina Ombam augĩte nĩ ĩgacĩrĩte kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrwo nĩ thirikari. In terms of Kenya's trade in the region, our exports in the COMESA region have been doing very well. I think in the last year we were already at 2.20 billion million US dollars in terms of what we export to the region, and this has been increasing over time, say from around 1.1 billion to 2.20 billion currently. So this is actually showing an increasing trend, an indication that we really have a good market within the region. Mwena wa Naivasha kuria ministry ĩno ĩgomanĩte na kamĩtĩ ya ngwatanĩro ĩno nĩguo kũharĩria kĩgomano gĩa COMESA kĩrĩa gĩtanyĩtwo mweri wa 10 mwaka ũyũ. Amemba ngwatanĩro ĩno kuma mabũrũri 21 nĩo maratanywo gũgekinyia gũkũ bũrũri-inĩ. Every year we hold this summit to actually get us to understand what COMESA as a regional bloc does, the benefits that it brings to our region, and also to flag out some key issues around trade and how best it can be facilitated as we look at the entire global ecosystem. I believe that the summit that is coming ahead of us and the business-related engagements that will be taking place before will help our country to grow our exports beyond what we are doing right now. And the pride in import and export trade is we also believe that we also get a lot of imports coming in from COMESA, so that whatever the outcome is, it is win-win for COMESA and for ourselves. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩu, mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra gatithio wonjoria-inĩ gatagatĩ ka mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno nĩwe ĩgakorwo ĩkĩmũrĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Tugire kuri mwena wa Laikipia kuria ndũgamano gatagatĩ ka atungati arwaru a Laikipia na thirikari no ithiĩte na mbere ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa gatatũ kuma rĩrĩa maigire mĩrothi. Atungati aya maratetia thirikari ya Laikipia nĩ kwaga kũmahingĩria mabata mao ma kĩwĩra, ĩndĩ nayo thirikari ĩteteire ĩkiuga mamwe ma mathĩna macũngĩrĩirio nĩ thirikari nene na atungati aya nĩ mangĩramaheire ihinda makĩria. Gĩthũi wa Wairimũ ena ũhoro ũyũ makĩria kuma kũrĩa mwena wa Laikipia. Solidarity forever. Umuthi atungati aya arwaru matinda makirurungana tauni-inĩ ya Nyahururu magĩthingata thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmahingĩria kĩrĩa maramĩũria nĩguo macoke wĩra. No mũthĩ nĩ twoka rĩngĩ kũririkania gavana atĩ tũrĩ o haha nja tondũ ndarĩ ara make any step gũka gũtũ address, na nĩ aramenya andũ ake nĩo maracaba andũ arĩa mamũcagũrire gũkũ ũguo arĩa marathiĩ thibitarĩ, na maũndũ maitũ ti maingĩ marĩa tũrenda. Tũrenda o atwire rĩrĩa aka convert our contract workers arĩa nurses metagwo contract workers, rĩrĩa akama convert at least matuĩke permanent and pensionable. Sisi wenyewe wamefanya, wamejitolea, na tuna haki ya kusema for good care of patients, nurses wawe PNP. Maugĩte matiĩcoka wĩra nginya mahingĩrio mabata maya marĩa makoretwo magĩtindĩka kuma mwaka-inĩ wa 2022. Arauga wage bill ĩrĩ igũrũ mũno, no thikiria ta nurses angĩkorwo 80% ya nurses nĩ contracted workers matirarĩ kũringana na SRC guidelines, tũkoria wage bill ĩno yambatĩtio nũ? Sisi hatuna shida na bwana governor, hatuna shida na serikali yake, lakini sisi ile kitu tunataka afanye ni kutimiza maagizo ambaye tulikubaliana naye. No na kũrĩ ũguo, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa Laikipia Albert Wagura Taiti nĩ ateteire thirikari akiuga tiyo ĩna mahĩtia nĩ amu maingĩ ma marĩa atungati aya marenda mahingio nĩ ũigĩrĩrĩki wa honge itiganĩte cia thirikari nene. Mwaka ũyũ ũrahĩtũkire mweri wa mũgwanja nĩ twahotire kũ promote nurses na aruti a wĩra arĩa angĩ othe arĩa makinyĩtie mĩaka 3 na makĩria matapromotetwo. Rĩu arĩa maretia promotion kana me mũgomo nĩ arĩa marahingirie mĩaka 3 o rĩu, na koguo mena ihinda rĩao nginya mũico wa mwaka wa financial year ĩno. Taiti nĩ ahete mũingĩ mwĩhoko atĩ thengia ya mũgomo ũyũ motungata ma ũrigitani no marathiĩ na mbere nĩ amu ti arigiti othe magomete. Ũtungata no ũrathiĩ na mbere tondũ harĩ nurses othe ti othe magomete. Kũrĩ nurses aingĩ mũno matagomete ta arĩa marĩ still on contract, acio matarĩ a permanent. Arĩa kaingĩ mũno mũno arĩa magomete nĩ arĩa marĩ on permanent and pensionable basis. Aya angĩ matarĩ kĩrĩa matarĩ aya angĩ arĩa twagĩrĩirwo no gũkorwo tũgĩtua permanent, acio matigomete na me wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, no tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzon Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzon Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Golden Fry vegetable oil 5 liters at 1,149 shillings. Farmer's Choice pork sausages 1 kg at 544 shillings. Zenta soap cream 1 kg at 139 shillings. And LG 65-inch TV at 95,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ, acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ? Korwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrahete rĩciria rĩu ndangĩrĩenda, nĩngĩteanĩrio na kũu dustbin. No rĩu tondũ nĩ andũ Kapadia nĩkĩo ĩno nĩ wona nĩ ũkwagwo we nĩ wanyita nĩ ũkwagwo. Na mbere ya njagĩtwo rĩ, we nĩwe ũkwamba kuo. Maita maingĩ cindano icio twĩkĩraga haha ciĩro-inĩ tondũ nĩho hena nyama. Irio rĩu ũkũigua ndauga intramuscular rĩ, nĩ kuga handũ hena nyama. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ ahithũrĩtie atĩ mbeca nyingĩ cia bajeti cia mwaka ũyũ wa kĩgĩna irongoreirio gũkinyanĩria tabarĩra imwe itarĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. Ndindi aheanĩte mũhiano wa ministry ya ũgitĩri ũrĩa ũthukĩirwo kĩmanjĩka kĩa mbeca nyingĩ, akiuga rũhonge ta rwa gĩthomo nĩruo rwagĩrĩirwo gũkorwo rũkĩgaĩrwo mbeca icio. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte thukuru-inĩ wa mũthingi wa secondary wa Gĩkũ. Thirikari kũgerera mbunge nene ya kĩbũrũri ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwarĩra mĩtaratara ya gũthondeka bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ ahithũrĩtie mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mendekithia, akiuga ministry ya maũndũ megiĩ ũgitĩri nĩ ĩthukĩirwo mbeca nyingĩ. Ndarora he tabarĩra yũkaga mbunge ĩgoka kabere ka budget yũkĩte, na ndageria gũthũrima maũndũ macio marĩa maraikarĩirwo nĩ kabineti mũthenya wa ira, ngarora ngona ũhoro wa ũgitĩri nĩ ũhetwo mbeca nyingĩ mũno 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 thĩinĩ wa the next financial year. Niĩ kwa mawoni makwa ndĩnyihĩtie mũno ngauga atĩrĩrĩ, priority ya bũrũri mahinda-inĩ maya ti ũgitĩri. Priority ya bũrũri mahinda-inĩ maya ona ũgitĩri ũrĩ igũrũ, kũrĩ na maũndũ ta ma gĩthomo marĩa maragia andũ mũno makĩria. Orĩtie mbunge kũrora kerĩ mendekithia maya, akiuga ministry ta ya gĩthomo nĩyo yagĩrĩirwo gũthukĩrwo kĩgĩna kĩnene na kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ gũkinyanĩria mathomo gĩkagaga gũcererwo. Ingĩenda mbeca cia budget iria tũgũkorwo tũkĩhĩtũkia mweri wa gatandatũ, mbeca nyingĩ ciũke gĩthomo-inĩ na capitation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũmwo mathukuru nĩ ĩtige gũcererwo, ĩgatũmagwo rĩrĩa already mahinda mathiĩte mũno. Na capitation especially ya secondary schools thĩinĩ wa mabuku ma thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ 22,000 harĩ o mũrutwo, 22,000. No arutani aya anene no mamwĩre mbeca iria imakinyagĩra mwaka ũkĩhĩtũka nĩ ciringi 15,000 gũthiĩ ciringi 17,000. Reke tũga prioritize maũndũ maya ma gĩthomo. Oroho no arutĩte thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkomba ngombo nja wa bũrũri iria ciaya gũgatiga bũrũri irima-inĩ rĩa nduma ndumanu ya mathirĩ. Na harĩ ngombo-inĩ icio kahinda ka mĩaka ĩrĩ ĩru ĩrathiĩ na nuthu, na mũthikĩrĩrie wega mũno, ngombo cia bũrũri wa Kenya ciarĩ tririoni 8.7. Thaa ici ngombo nĩ makĩria ma tririoni 11. Nĩ kuonania o mwaka ũngĩringithania ngombo ici ikombetwo mĩaka 2, ũngĩiguithania na mĩaka ĩyo 2, tũkombete makĩria ma tririoni 1. President Mwai wa Kibaki mĩaka yake 10 arĩ president wa Kenya, mĩaka yake yothe 10 mũnyite wega, akombire ngombo iria rĩu bũrũri wa Kenya ũrakomba o mwaka. Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ mwerũ wa sekondari wa thukuru-inĩ mwerũ wa sekondari na mũthingi wa Gĩkuũ. Na tũrarĩkanĩra atĩ smartness ya thukuru no nginya ĩngĩ match na performance ya thukuru. Na the kind of thukuru marathomera nĩ ĩratũma magĩe na kĩo kĩu gĩa gũthomera, makona no they are just like ciana iria ingĩ cia gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩ tũretĩkia nĩ megwĩka wega. Ribotera Inoro TV kuma Gĩkuũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho Victor. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩikĩtie rĩtana rĩa maabitha othe arĩa matabanirie njũragano kũrĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna mwaka mũthiru kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Makĩaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi marĩ hamwe arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Faith Odhiambo nĩ akumithĩtie ciĩko cia njũragano. The investigative report aired by the BBC African Eye on 27 April 2025 has left the country in shock over the malice, impunity and brutality with which unarmed young Kenyans were executed by officers of the national security organs. It's worrisome that the national security organs, especially the police, have an obscure understanding of their allegiance, which lies with the nation and the constitution, not with regimes or their leaders. The Law Society of Kenya strongly condemns these criminal acts and calls for immediate action to investigate, identify and prosecute these criminal perpetrators within the police. We are perturbed by the insensitive and thoughtless remarks that have been made by members of political class in addressing these crucial matters of national security and the state of constitutionalism. Mĩhang'o ya woyani wa makurutu a borithi cia njera-inĩ yatinda ĩgĩtwarithio na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mba nene ya mbeũ njĩthĩ makiumĩra marĩa nini makĩria makĩgiria mũnyaka wao wa kwĩgwatĩra wĩra ũcio. Wacuka wa Kĩariĩ arĩ na ũhoro makĩria. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Mũhĩa Biako akĩaria arĩ mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya mĩhang'o ya woyani wa makurutu a borithi cia njera augĩte marĩ na itanya rĩa kwandĩkithia airĩtu makĩria nĩguo gũkinyanĩria watho wa maiganania mwena-inĩ wa atumia na athuri. Tukiwatuma Haiti mnaweza enda? Yoshua, nyinyi ndio mtakimbia kwa nyumba mseme hapana. Atetetio nĩ namba ya airĩtu arĩa mekwĩyumĩrĩtie mwena ũyũ gũkorwo ĩrĩ thĩ agĩikia rĩtana kũrĩ airĩtu na atumia gwĩkinyagia rĩrĩa kũrĩ na mĩeke ta ĩno. It is essential that we meet the 1/3 rule, and we are happy to say that especially in the center that I was in today at Gatanga, there were more women that turned up to be recruited. I wish to encourage them to come out, not as many as we had hoped for, but I wish to encourage more young women to come out and get recruited, because it is essential that we have equity and fairness. You see, I am a woman, I am the PS Correctional Services, which speaks to the commitment by His Excellency to ensure that there is equity of representation in government. And so I will encourage more of the young women, because very many of them are actually qualified to come out and come for these jobs. Mihango o ino no igutabanagio tauni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo. Abitha ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno akiuga namba ya arĩa mekwĩyumĩrĩtie yuma thĩ ĩndĩ ndĩnamagirĩrĩria gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Crowd yetu mane nĩ ũrĩa tũkũ-expectaga, but nĩ tũgĩire kĩndũ andũ 100 na the exercise nĩ ĩthiĩte wega. Gũtirĩ na ũndũ tũngĩona wa gũ-complain. Aingĩ mekwaga originals ciao, angĩ matiuma na ID, angĩ matina KRA pin, arĩa angĩ matina original certificates, angĩ mokire na photocopies, na angĩ matinyikinyĩtie D+. Yes. Nakuo taũni-inĩ ya Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, abithaa wa rũhonge rwa njera ũrĩa ũgũtongoragia mĩhang'o ĩyo Jeremia Kahuria augĩte ona thengia ya mĩeke gũkorwo ĩrĩ mĩkunderu, arĩa megwĩkinyĩtie kũmĩetha nĩ manyitanĩire na maabithaa acio harĩa gũtauma na ciĩko ciothe cia ũhenania. Nĩ tũkorire andũ aingĩ haha kĩwanja kĩa Molo na matũnyita ũgeni, makorwo mahoreire na nĩ twaruta wĩra wega, nĩ twahakikisha andũ othe nĩ maiganĩra, gũtinakorwo na ngahĩha cio ciothe, na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa thirikari itũ nĩ kũhe imwana ici wĩra, na nĩ twacokeria ngatho aikari a gũkũ Moro tondũ nĩ makorwo na gĩtĩo kĩnene mũno, matũheire nabathi, gũtinakorwo na ngahĩha yoyothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ. Mũthaki Patrick Ochieng wa bũrũri wa Uganda nĩwe ũhotanire mbĩtĩka-inĩ cia ndati cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ikereka-inĩ rĩa mbere rĩrathakirwo gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ochieng araiyũkirie ũtorania ũcio thutha wa gũtoria Felix Kirwa wa gũkũ bũrũri-inĩ na set 8-5, ũrĩa nake wagũthire Peter wa Shiori na set 7-2 ikereka-inĩ rĩa semis. Agnes Jerotich ahotanire mwena wa airĩtu akĩgũtha Susan Kĩrũgũrũ wa kĩrabu gĩa Stima na set 4-2 ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mweri ũkĩte kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa athaki megũkorwo makĩũngania points cia kũmateithia gũkanathaka mbĩtĩka cia Afrika mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ gũkũ Nairobi. So they're sorting out the camera issue. Just a minute and we'll give you the live coverage. And answer back. The current score is 3-2 in favor of Agnes. Ngatho cia mwanya muno makiria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe. Haha no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mangĩ nĩwona ciehanda wega thaa 3. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.